ati nimahitana na bori amakureto magithina mbere ka gutwarithia kana magitwarithia wabici ya mogogate cia wakiri no thitikana amagirira maritio hĩndĩ ya Mungururio kaunti-inĩ cia Kiambu hamwe na kaunti ya Murang'a na kuria mwena wa Maragwa kaunti namba 24 marĩkĩtie gũikia ngono mũtumia ũmwe na kũrĩa maugĩte atĩ no gũkorwo agĩkinyio igũĩ kana no gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ nĩ gũkorwo gũthitangĩrwo kana gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩ kĩambĩkĩte Mungururio wa kũhotana na andũ mawakiri ĩndĩ matikinyanĩirie ikĩro kaunti-inĩ ya Kiambu na Murang'a. And today we conducted an operation of cracking down masqueraders within the region of Maragwa, where we received information from a client who had sought service at an office dubbed as the Advocate. Her name is Faith Waitherero. Unfortunately, she is not an advocate, and she was presenting to be a commissioner for odds, where she proceeded to offer that service, despite the fact that she knew she is not qualified to do so. Hĩndĩ ya Mungururio ũyũ, timu ĩno ya mawakiri nĩ ũmia ũmwe wakiri wa igoti nene taũni-inĩ ya kũmũkinyia ceceni-inĩ ya borithi Maragwa kũrĩa ahũngĩtwo agĩetererio gũthitangwo kwa ihĩtia rĩrĩ igoti-inĩ rĩa Kenol. So we managed to arrest her with the assistance of the DCI officer at Maragwa, and we are hoping that she's going to be presented in court tomorrow at Kenol Law. Wa kuma rũhonge rwa mawakiri Kiambu augĩte nĩ mũgarũ na watho kũrĩ mũndũ wothe na ũrĩa ũtakinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka wakiri kũrĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra kũruta maũtungata ma kĩwatho. Advocates Act section 33 and 36 of the Advocates Act clearly provides that if you're pretending to be an advocate or preparing documents in pretense that you have capacity and ability to prepare them as an advocate, then you are lying in court and charged under that section. And also you need to remember that also obtaining money or receiving that money is an offense under our penal code as obtaining, and therefore you can be convicted between the range of 1 year to 4 years. Kuri mweri wa kana timu ya mawakiri kuma kaunti ya Laikipia avorithi kũhithũkia mawakiri 10 a kũigĩrĩra arĩa marutaga maũtungata taũni-inĩ ya Naikuru. And that is why now we are calling upon members of the public to be wary of such people and actually to go a step further to verify, because losing a case, I think nobody would want to lose a case, and especially when you have a very good case, only to lose it on the account that the advocate who prepared your documents was not qualified to practice as such. Gerivotera Muthini TV, retoya kone Triza, Wainaina. President, Rigathi Gachagua leo